Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kĩrũgũya, ndundu ya athuri kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩtabanĩtie mahoya ĩrorete kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, na kũrĩa mahoire bũrũri makĩria mahinda-inĩ maya werekeire kũrika ithurano inene mweri tũrorete. Tũnyitanĩte tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe, tũnyitithanie athuri othe a Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa thayũ, nĩ ũndũ tũrenda thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Arĩa mothe mareka siasa, ciana citũ na othe mũndũ ũrũgamĩte gĩtĩ tũrenda makorwo mena thayũ, tũtekwenda irumi thĩinĩ wa siasa ciao, nĩ ũndũ ona siasa ciathira no tũgaikarania. Ũguo tũrenda thayũ hĩndĩ ĩno ona twarĩkia ithurano. Maugĩte atĩ mekĩte ũũ ĩrĩ ta njĩra ya kũhe kaunti ya Kĩrĩnyaga mwerekera wa kũrĩa makũrora magĩthingata thayũ. Tucoke tuheane mwerekera, athuri wĩra nĩ kũheana mwerekera ũrĩa bũrũri ũyũ twagĩrĩirwo nĩ gũikara na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara hĩndĩ ĩno siasa ikuo. Ona ningĩ thutha wa ithurano nĩ tũramenya wega tũgakorwo tũrokenya ĩno itũ na nĩ tũkwenda thayũ mũingĩ mũno. Magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Mũgo wa Kabeu, maugĩte atĩ matabanĩtie mahoya maya ĩta njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ kanini na kanene bũrũri-inĩ nĩ marathingata thayũ. Ithuĩ athuri a Kĩrĩnyaga mbere nĩ kũbe andũ othe rĩera rĩega rĩa gwĩka campaign, mũndũ o wothe ke campaign ciake na thayũ, na tũtiendagĩrĩra mwena ũmwe, twendaga arĩa maretie itĩ metie na njĩra ya thayũ. Harĩ Mũgo nĩ ũmwe wa arĩa matabanĩtie mahoya maya na kũrĩa ikĩtie ihoya kũrĩa aikari a kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga, na makĩria ateti gũthingata watho wa ũrũmwe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ndũnagĩa na igeca o rĩothe. Mũndũ ũna nĩ maitũ ũcio ũngĩ nĩ baba ũcio ũngĩ nĩ my brother ũcio ũngĩ nĩ my sister tũgũtũrania atĩa bũrũri-inĩ, na tũracapotaga o mũndũ agacapoti mũndũ wake na ũrĩa ũngĩ agacapoti mũndũ wake. Koguo rekera ndĩngĩmũvoya nĩ atĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyitanĩra, tũmenye atĩ twĩ kĩndũ kĩmwe thutha wa ũhoro, na siasa nĩ ĩgũka na nĩ ĩkabĩtũka, nĩ tĩgũtũra ithuĩ metha ciarĩ. Maugĩte atĩ magũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ithurano nĩ ciatabanio na njĩra ya ma na kĩhoto, gũkũ andũ othe makĩnyitanĩra harĩ kũmatha thayũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.